Dan Wainaina, a very good morning. Good morning, good morning. Masikia waimbaji sasa wako kila sehemu. Nimewasikia. Ya fololi. Ya inchi. Ni wengi. Kia itoinero. Wametega bye. Ikirera rwimbo tuigwe. Mutiragia nani dukanye boys kawe igwe. Shokera. Bye bye. Aja. Alishoka yero koste isi. Kero bia. Nubura kero bia wega. Haya. Heaven. Bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego. Kwa bietara bia wega. Wa. Egera. Bye bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego. Wa. Wametega bye bye. Wametega bye bye. Choir one more time. Wa. Dan. Wa. Wametega bye bye. Idiota. Acabamos de llorar ahí nada. Gutura jabagia. Goma ginya agoimade. Ya, akali masay kau. Karahura. Gutura jabagia. Goma ginya agadira. Agaku. Togotigirira nyainuka sugoyu. Areva besama tomaka araihai. Gai. Aqui bestia ahí nada. Wametega bye bye. Wametega bye bye. Wametega bye. No ve nada bajo trot. Nako wetu wagushaja moka. Things are boiling down very nicely. Arena ruriko twikire tuigwe. Kamuizi. Kogana ndio kile nasio. Tekera bari tuigwe nirwo. Nirwo asatirwo. Ruru nirwo. Oh. Aya. Riu tukiuge ate ithuĩ. Bye bye. Bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Agirwo. Oyo kana Mercedes. Ni Subaru. Aya. Ono go rufurori era gariura. Aya. Ndio ajiko arakamona buraithi. Ajiko arahinywo nyondo. Agakamo na buraithi. Ecire nake wa Munyoro
Akiaga kĩmaihinya. Tũkĩambĩrĩria mwaka rĩ. Akiaga wa Munyoro tondũ matiragĩkamĩka na kĩmaihinya. Na Friday. Tũkĩambia mwaka rĩ. Na Timakai. Kana last year ndogire atiriri. Ana indo wa Munyoro. Ndarĩ busy. Ndamwĩrĩte last year January. Nĩ ndarĩ busy. Rĩu ahorerete gũkua ũguo. Ongera kaina. Shida nĩra mahe dizziness. Ahorerete ũguo. Ena ro intelligence tao. Hivyo. Yaramenya ndeto nginya mamenyete. Matamenyete. Mũndũ ũcio menye ena mathaa ma gwĩka practice ya nyĩmbo. No menya rĩu aya nĩ gũkĩra. Akamenya nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ hakuhĩ kũng'aũrwo. Makero ira wa Munyoro nĩ arainire. Mwĩbange imwe thaika rwĩmbo. Makaiga atĩa. Mru ni rehearsal haraka. Mkubwa tunafanya rehearsal very fast. Ujue meeting ni saa 8. Haya twendeni. Tuanze na C. Haya C. Sikiliza nikueleze kwa nini wa Munyoro. Reba inuka mathaa ma mũgeni wakwa nĩ makinya. Tũkumĩrĩra kũ ndani. I think gũtirĩ kĩndũ gĩgũcenjia. Rĩu nĩ nginya mũthia. Nĩ gũkũhiũha. Ona gũtihiũhĩte. Kũringana na ũrĩa ndĩrona magĩcokanĩria rĩ. Nĩ gũkũhiũha. Nĩ kũrui. Mũkũhiũha. Tondũ ndĩreciria opposition mena itanya rĩa kũng'ũrĩkia president. Na nĩ mũng'ũrĩku. Ũguo nĩguo marenda acokio. No ũguo aracokia. Ũguo I think that is the intention. Ntaguo ndĩrona. They have nothing to lose. Tondũ president akoragwo symbol of national unity. The symbol of opposition has nothing to lose. Have nothing to lose. Of course. Guru marenda ng'ũrĩkie ũguo. Eanĩke. Nitaguo ndĩreciria ũngĩnjũria. Because taru ingĩkũruma ũnũme kiuga nĩ ndakũng'ũrĩkia. Yes. Koguo I believe that is the intention. Koguo out of 10 opposition nĩ mararingire 10/10. Maigĩrĩire kũigĩrĩra. Nake mũnene aragwa ndoro-inĩ. Kichwa. Ona opposition nĩ yake. Aringire na nose etagwo nose cut. Nose dive. Ahũrire nose dive. Ahũrirwo wapaka. Opposition nĩ yake nĩ marambire gũcoka rĩu kambĩ gũbanga rĩngĩ. Ntwaringa kambĩ ĩmwe rĩu twambe retreat. We are coming kaya nagena ntrokai. Uwe maoni makuru matari ma mũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩreciria itanya rĩa opposition nĩ kũng'ũrĩkia president. Atuhuke. Atuhuke eanĩke. No kayo na akorwo nĩ wĩtuhuka rĩu no igua mũndũ ũcio nĩ araiga atĩ andũ maracũnga magakia wathutha. Nĩ ara body shame athuri. Athuri no imagine kira muthuri na nda nene. Arume matiũĩ ũguo. Kaine na kiri ũguo. Arume kaingĩ. Mũtingĩ kũrĩ mũno ku body shame athuri. Ega tũigua ndane. Ti kaingĩ twĩranaga atĩ wĩna nda nene. Mũndũrũme kamiri. Ai kaingĩ ti kaingĩ. Cio nĩ ndeto citũ. Ndikuga nĩ cianyu. No ti kaingĩ atĩ ũkaigua mũndũrũme akĩkwĩra wĩna nda nene. Kiuga gĩaku gĩtariĩ kĩhana ũguo. Ndũraciara. We don't do that. Men. In most cases. Yeah, we don't do that. So what are you feeling as men? Are you feeling embarrassed by one of your own? By one of your own? I think honestly nĩ mabatie gũkorwo na ũteti mwegega. Thirikari. Ona to thirikari nginya opposition. But otoria dauga the opposition has nothing to lose. Yes. They have three projects mekaga hatire undu ati matanyitwo. They are not answerable to any Kenyan. Yes. The buck stops with the president. No the president atuhuka. Na aruma muthuri umwe mutungu na nĩ aingĩ tungu. Exactly, na nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Tũrakĩambia gwĩkĩra t-shirt nene tũtige kuoneka. Nginya Erimbo me hau. Imagine akĩra Erimbo ũguo endagia ngũrwe. Aya ndari yageki. It's very it's actually very primitive. Na ndiuka nĩ tũrĩ twakinya hau ũteti-inĩ wa Kenya. Hau ha kubody shame. Ndeciria terere. President ũrĩa twarĩ nake ndũĩ nake arĩ mũndũ diplomatic. Ndeciria ũyũ nĩ hacũra rĩu mabehave ũguo.
augaga inyuĩ tindai hau mũkĩrumana niĩ ona ndaumire matakataka-inĩ macio mwĩtaga matwita na matũ. That was his response. No nĩ mamũtindĩkĩte. Yani karma itagwo karma is a bitch bana. Hey, is boiling down nicely. So ko hivyo na naona gutiri mundu roga wa Munyoro alichoma. Munyoro has nothing to lose. Absolutely. Yes. Absolutely. You are the president of the Republic of Kenya. Yes. Koguo riu riria wauga ati mundu ena nda. No raroro nginya ni ciana. Andu matire hakiri. And you are the symbol of national unity. Ciana mutumia waku ni wa party time. So the intention ha mung'ethaniro ni mang'urikie president atuhuke. Hake ndoro. Yes. Nake aragwa na mutwe roguo na akauga ndangihera. So I have nothing. Ndecire riu ni araringithirie Bible thi ni muthiro riu. So that is it. Riu ni tumete na ni makumithio muno muthi atungatiri especially atungatiri maraigua ati ni maconoretwo muno ni president. Niguo wagitinda nao ha ruci-inĩ Kiambu Nyandarua kwanyu waja kwanyu manegenete muno atungatĩri manegenete muno maconorwo nĩ president o kũrĩa arathiaga president ningĩ no marakomithio na mwena wa opposition but you can actually agũkomithia Munyoro nĩ ta gũkomithia Samido kana Karaiko cio ndarĩ na indo. He's not answerable. Nĩtakwĩra mũrebi nĩ anyuaga gũkomithia team master. Atungatĩri nĩ mamakĩte ngwĩciria ũteti ũrĩa tũmenyerete nĩ wa rĩrĩ nĩ wa propaganda wa project propaganda not irumi direct tũmenyerete propaganda wachana na huyu nini uguo propaganda no irumi dirarikana cia mwĩrĩ ndũgĩaga mwana one ka imagine that's a bit sensitive. It's very sensitive. Ona tiganda to nĩ nyihaga ta mwana yeah. Prezo mkuu wa majeshi anasema watu hawapigi packaging. Sina ya kuwe apigi packaging packaging yari ki imagine asa dana ugo kuga bono racia re kuga ate kai kanyua gona gikombe. It's very shameless. Packaging yari ki packaging mwathani rubber bullets na rĩu twetĩkĩria that pace. It's very unfortunate. Nĩ tũgũte rĩrĩ nĩ tũgũte focus no wamenya president angĩenda ũguo ndakaũrio ciũria no na githĩ ndĩraiguire uga nĩ arateteire Nairobi ndĩgathi ya ina mĩici arauga nĩ akomenyete Nairobi hospital arauga aicio arauga aici acio me thibitarĩ-inĩ ori madagĩtarĩ anene thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nairobi hospital nĩo mokire gũthitanga gwe president makiuga atĩ kwĩna tũrĩa nĩme thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩkũ ĩyo na koguo nĩwe wathanire manyitwo na mahingũrĩrwo thitango nake wa Munyoro ũgĩte atĩa. So yeah, it's not getting any better, especially the top leaders tukianjia na president maga kũgarũrĩra na nĩ harĩ kamĩtĩ ici ciroraga andũ rĩrĩa matuhũka ciethaga amethu kamĩtĩ ĩyo ĩkirĩte ki we no ũgĩkĩarie na baba nĩwe wĩ igũrũ you see but baba ũgĩkĩre we wĩ igũrũ rĩu nĩ kuga kamĩtĩ icio citirĩ hinya they are just potatoes nĩ ngui itarĩ magego ona nĩ ũkũgĩrwo nĩ it's a toothless dog. Yes. Rĩrĩa kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩmũrĩkaga ũigĩrĩrĩki wa ũtuhoki yes na ndĩraria ĩkĩrĩ yaki ndirĩ ũndũ ĩrateithia so nĩwe nĩguo bũrũri ũregariũra reke tũkĩgarũrũke mũtongoria nĩ okire witũ ketombe tũthikĩrĩria ũcio nĩ agũtũkenia tombe tũcoke maũndũ matarĩ tu nĩ ekwaria gathweri ũmũthĩ he gathweri aragia kega mũno nĩ ekwaria gathweri keho ga basi no gĩkũyũ nĩkĩo arĩa hakuhĩ nginya kuga kavagara